Atumia 3 harĩ 10 aritũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magĩagĩra ciana mĩciĩ kũrũmĩrĩra kwaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Atumia aritũ kuma mĩeri 7 kwambatĩra nĩ merĩirwo kũhũragwo njeki na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gũtangĩkĩra mathĩna marĩa matũnganaga namo hĩndĩ ĩyo, ũteithio ũrĩa wĩranĩirwo nĩ ngavana Irũngũ Kang'ata. Mũndũ akĩgĩa mwana mũciĩ ndakoragwo na ndagĩtarĩ hakuhĩ kana nurse, koguo kũngiumĩra gathĩna nĩkĩo mũiguaga rĩmwe twatigwo nĩ atumia acio. Rĩu nĩgetha tũma mobilize atumia acio tũroka na scheme ĩno ya kũmacokagĩria fare. Tũrĩmaheaga 1000 mũndũ oka gũkũ kũrorwo kiriniki kuma mweri wa 7 kwambata, na tũkamacokeria 2000 moka thibitarĩ citũ cia thirikari, nĩgetha mũndũ one iria rĩa mwana, one cia kũgũrĩra kana nabi, maũndũ ta macio ũguo. Is about 30% of the mothers deliver at home. This is significant and can contribute to mortality. Kang'ata ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ya motungata ma atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Kĩwara Gatanga oigĩte mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria atumia aritũ gũthiaga kiriniki na kũhukia ikuũ iria ciumanaga na kwaga ũtungata wa atumia aritũ. It's something called MMR, maternal mortality ratio, was 103, MMR 103. The internationally acceptable level is 70. So we are 33 higher than the normal. Na gĩtũmi kĩnene kũringana na andũ arĩa mekĩte ũthuthuria nĩ gĩthomo gĩa atumia. The more ũrathomithia atumia, the more magĩa na desire ya kũgĩa ciana nyingĩ. Atumia arĩa tũcemanĩtie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa atumia aritũ matũnganaga namo, na gũkĩrĩ ũguo magakenerera ikinya rĩa kũheo kĩgĩna kĩu. Rĩmwe mũndũ nĩ ohaga nda unexpectedly, ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na wĩra, so ĩgakorwo ĩ very hard gwĩka atĩa, gũkorwo ũgĩkorwo ũkĩharĩria during that process. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũratũteithia mũno tondũ one, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ prepared, nĩ ũkũgũra nguo cia mwana, ona no ũsave kanyamũ kanini in case nĩ ũkũhitaji taxi, nĩwona. Kaũndũ kau twakaiyũkia na gĩkeno tondũ andũ aingĩ nĩ metigagĩra kũgĩa ciana nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ na ũhoti na kwaga mbia cia kũmũtwara maternity. No rĩu kũringana na ũrĩa gavana atũbangĩire, andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩhota gũkua mahu. Tũkuongerera ciana, ta rĩu niĩ ndĩ ka 7 ndĩragĩa na nĩ ndigĩtie kũgĩa kangĩ kamwe. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio Kĩwara ũrĩhũthĩkaga na njĩra ya atumia aritũ gwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũiga rekondi ya atumia acio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.